Nĩ ceceni ya Inoro TV. Happy happy Sunday gakunyita ũgeni gũkũ kwa irio to gĩtheri na ngwĩraga haha waikara wĩ makini na karamu na karatathi ũkandĩka maũndũ marĩa mothe tũragũthomithia ma kũruga. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njeyo nĩ ageni, ngwĩraga niĩ ageni nĩo ndĩ aingĩ mũno na ndĩ mũndũ wa arata aingĩ mũno, koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũna mũgeni wĩ gũkũ na nĩ mũgeni watwandĩkĩire message harĩa mwena wa Facebook. Ngĩngwĩraga gwatwandĩkĩra mwena wa Facebook kana harĩa TikTok page itũ ĩtagwo Irio to Gĩtheri, watwandĩkĩra twakorwo tũgĩgwĩta na nĩngũthoma message ĩrĩa akorwo agĩtwandĩkĩra na atwandĩkĩra agĩtwĩra, "I'm Margaret Vida Muhaki, a chef by profession. I currently own a culinary business known as Kiki Vida Haven. We not only cook, we also make pastries and cold beverages too." Ũguo nĩguo agĩtwĩrire na agĩtwandĩkĩra namba yake hau ya thimũ na agĩtwĩra no ende gũka kũruga na ithuĩ, na ngĩmwĩra karibu sana nĩguo tũkorwo tũkĩruga nake. Na mũthenya ũmũthĩ twĩ nake riko. How are you? I'm very Ĩni ĩni. Yes. Karibu. Thank you mũno. Ĩni. Yes. Twambe tũkũmenye hanini, wambe gĩtwĩre ĩtagwo Margaret ĩyo. Niĩ ndakĩona yandĩkaga Margaret nĩ Vida. Ĩĩ, nĩ Vida. Gĩtwĩre. Kwa marĩtwa ndĩ Margaret Vida Mwihaki. A mother of three. Mother of three. Yes, and a chef. Okay. Ĩĩ. Ah, umĩte kũ? Limuru. Limuru, na nĩkuo gwitũ mũciĩ. Limuru kũ? Limuru hau kwambĩra Soft Plaza. Na inde wa Limuru. Awesome. Harĩa andũ a gũtũma nguo harĩa ũguo kĩhingo. Ah, nĩ Kũu nĩkuo njikaraga. Awesome. Ĩni ĩni. Ĩĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no akĩona haha metha twĩna indo nyingĩ. Yes. Twĩna indo nyingĩ. Ndakĩigua wĩ chef, koguo ndigwĩciria kĩndũ kĩgeni maitho-inĩ maku haha mũno, no nĩ ũndũ wa mwĩrori ũrerorera rĩ, tũgũkorwo tũkĩmwĩra nĩkĩ twĩ nakĩo haha. Nĩ sawa. Na irio citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũgũkorwo tũkĩruga kĩndũ gĩtagwo club parmesan fish fillet, ĩkorwo ĩkĩrĩanĩrio na raisin rice, oho tũnyue na sunrise mocktail. Koguo gũkorwo gĩkwerethera kĩrĩa twĩ nakĩo na kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra kũruga indo icio. Kuma harĩa mwena wakwa ndĩna kĩndũ gĩtagwo grenadine, All right. ndĩna lemon juice, ndĩna ginger, garlic, ndĩna paprika, cumbĩ, lemon, ndĩna black pepper, raisins, ndĩna soda ya mũcamo wa lime, macungwa makwa ka juice ya macungwa, ndĩna karia hau, na gĩtũngũrũ gĩtune, parsley, matumbĩ. Matumbĩ no ũhũthĩre ma kienyeji kana ma grade. Koguo ndĩna matumbĩ hau, ndĩna parmesan cheese, ndĩna rosemary, ndĩna carrots, ndĩna mũcere na ndĩna fish fillet. Wanyita indo ciothe? Ĩĩ, ndanyita. Kĩndũ ũtarĩ wahũthĩra hau nĩkĩ? Kĩrĩa kĩa mbere. Grenadine. Yes. Grenadine gũkũ nĩ ĩhũthagĩrwo nĩ ĩrĩa ũngĩenda kũmĩgũra, andũ aingĩ nĩ manjũra grenadine ũthiĩ tũigua nyamũ ĩyo ningĩ watwĩra tũkarute kũ. Grenadine wathiĩ harĩa liquor store kana wathiĩ hau supermarket no kũmĩkora. Nĩ njohi? No ndĩrĩ njohi, nĩ njambe no kũigua ũigua rĩtwa liquor store ndamenya no kũrikana nĩ njohi. Ĩni. Ndĩrĩ njohi, koguo ndũgakorwo ũkĩmaka. Hatirĩ thĩna. Ĩĩ. Sawa. Haya, koguo tũkwambia na gũthondeka thamaki itũ, tũmĩharĩrie. Na thamaki ĩno itũ rĩ, tũgũkorwo tũkĩmĩikia oven-inĩ, tũkĩmĩruga na oven. Okay. No tũtanamba kũmĩthondeka rĩ, tondũ tũgũtũmĩra kĩndũ gĩtagwo mayonnaise, na ithuĩ nduona hatirĩ mayonnaise. Ĩĩ, hatirĩ. Na ndaigua wĩ chef, Yes. koguo no tũgĩthondekere kĩ? Mayonnaise. Ndĩrenda twĩthondekere Nĩ sawa. nĩguo mĩrori onake mũciĩ rĩ akĩmenya ũrĩa ĩthondekagwo, nĩguo tũgĩthambe moko ũke. Sawa. Ũrĩa ngwenda we ũndeithie rĩ, ndenda ũnĩ separate egg yolk na kĩrĩa na Na egg egg white, nĩ tiguo? Sawa, ĩĩ. Wanjĩra wĩ mbici, tũgũkorwo tũkĩmenyera haha kando. Nĩ sawa. Gũ-separate-ĩra hau. Okay. Ĩĩ. Ciothe kana? Ĩĩ, matumbĩ mothe matatũ. Ah. Ĩĩ. Ũrugaga kũ rĩu? Niĩ ndĩ freelancer for now. Ndĩna clients na nĩ ndugaga events-inĩ Oh. ta graduation, weddings, birthday, ordination. Koguo ũhiki wakwa ndikanerugĩre? Ĩĩ, ĩ haha. Ndogĩte ngamba kũruga rũcinĩ, irio cikare ci hĩu, rĩu njoke thiĩ nganyitithanio kũrĩa. Aca, nĩ ngũkũrugĩra. Ah, ũndũ ona ndina thĩna rĩu. Wĩra wa kũruga ũrutĩte mĩaka ĩigana? Over 12 years rĩu. Koguo na wĩna experience kũngĩra. Ma. Rĩu niĩ nawe no mwarimũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ndĩrona tarĩ ũgũbundithia. Ũmũthenya rĩ, nĩ learning process, koguo hatirĩ thĩna. Nĩ sawa, tũgũthoma ithuothe. Ĩni, haya, Ĩni. egg white, egg yolk. Ĩno nĩyo egg white, nĩyo egg yolk. Egg yolk ngwĩre nĩ kĩ? Nĩ mũruru. Mũruru wa. Yes. Ũyũ nĩ mũruru. Koguo maya tũgũkorwo tũkĩhũthĩra, tũgũkorwo tũkĩhũthĩra egg yolk tondũ twĩna bata nayo. Haha nyongerere Cumbĩ. gacumbĩ kanini tu, mũndũ ndekĩraga ningĩ gacumbĩ kaingĩ. Ĩno ngwĩre nĩ kĩ? Lemon juice. Nĩ lemon juice. Ĩ. Lemon juice yakwa nĩ ndĩhinyĩrĩire, ndĩhihinyĩire ndimũ. Onayo ngamba gwĩkĩra o kanini, Ĩ. kamba ũgakoroga. Oh, okay. Nĩguo? Ĩ. Tũguta twĩkĩragwo tũnini tũnini o ũrĩa ũra Wa whisk. o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩhuiskagia. Ĩ. Na nĩguo ũmenye ĩ sawa rĩ, mũndũ onaga yambia gũcenjia rangi, ĩgatuĩka ta ĩrathiĩ gũtuĩka kĩhwaiti Oh. na bado ĩgathiken, na no kuona ningĩ yaingĩha. O ũrĩa ũrahũra mũndũ nĩathiaga akĩongagĩrĩra kĩ ka lemon juice o kanini. Na tũguta nĩguo Sawa. nĩ tũranyita. Yendanyita. Rĩu ndirakĩra tũthondeke kĩ thamaki itũ. Okay. Nguo ĩno ĩrĩhũthĩra kĩ mayonnaise ĩyo nĩguo. Ĩ. Koguo ũkwamba kũmĩcarĩria kĩndũ gĩtagwo mũcamo. All right. Na mũcamo witũ rĩ, tũgũkorwo tũkĩhũthĩra nyamũ ĩno ĩtagwo Parmesan cheese. parmesan cheese. Ĩ. He gaciko kangĩ kanini. Ũmũthĩ we nĩwe ndĩrĩtũmaga ndũkanoge. Hatirĩ thĩna. Ĩ. Ĩ, ĩ gaka. Haya. Ĩno nĩ black pepper. Yes. Koguo gwĩkĩra ka black pepper haha cheese-inĩ. O kanini ga gũcama ningĩ tũtigakĩrorerwo ningĩ mũno. Ĩ. Nĩguo? Ĩ. Ĩno nĩ Paprika. paprika. Ndona nĩ uma kĩrathi. Ah, nĩ uma kĩrathi. Ĩno nĩ paprika. Kĩho tuweke garlic. Kana nĩ mũcamo tũraethera ĩtiguo? Ĩ. Tũkũmĩkĩre hau. Okay. Coke rĩu twĩkĩre gacumbĩ o kanini. Haya, tweka ũguo rĩ, twoe thamaki itũ. Okay. Koguo ngũka haha, ndinĩri haha, na ndinĩri haha. Haha tu nĩ nyambe ndĩheke atĩa? Ndĩhate nĩkĩ? Kwĩna probability ya gũkorwo na bone hau. No, ĩno nĩ fillet. Ĩno nĩ fillet. Yes. Koguo ndĩkoragwo na kĩ? Ndĩkoragwo na Ndĩkoragwo na mahĩndĩ. bone. Nĩguo? Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ndĩkarute rĩ, rĩrĩa wakia fish yaku oven-inĩ ũkĩmĩruga rĩ, Ĩ. kamwe gaka kahĩaga nginya gatuĩka ka slim biũ. Na gagacura. Ĩ, na no gakoragwo ke very easy gũcura. Aha, okay. Na tondũ tũtirenda itũ ĩhane ũguo, tũrenda yothe ĩkorwo ĩna texture ĩmwe. Ĩ. Nĩkĩo ndeka atĩa? Ndakaruta ũguo. Sawa. Tondũ ũngĩrora thamaki hau gatagatĩ ĩkoragwo ĩ thin mũno compare na gũkũ kũngĩ, gũkũ kũngĩ kwĩ nyama. Rĩu ndĩrona gũkũ kwĩna nyama. Ĩ. Gũkĩra. Koguo nĩ ĩgũteithia nginya na uniformity ya gwĩka atĩa? Ya kũhĩa. Kaigĩ hau. Okay. Na waiga ũguo rĩ, ũkoya kĩrĩa mayonnaise yaku. Ũkahaka atĩa? Nĩguo. Ndona nĩ ĩtuĩkire thiko ĩga ĩrahakĩka tarĩ thiagĩ. Ĩni. Na ũngĩmĩrora ĩ haha ĩtarĩ ĩraingĩra oven-inĩ, mũndũ ambagia gũita mata rĩu. Kũ imagine yayo ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Ĩ. Reke ngwĩre ĩno ndĩhĩaga ihinda inene riko oven-inĩ, Ĩ. na ndĩendaga ningĩ mwaki mũingĩ Okay. nĩguo thamaki yaku ĩhĩe wega thĩinĩ, nĩguo ndĩgakorwo ĩgĩcura. Ũngĩkorwo ndũrenda kũmĩ bake, nĩ twĩkaga kĩndũ twĩtaga rĩrĩ, kĩndũ twĩtaga broiling. No broiling nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ ta gũtherũkia, but ti gũtherũkia. Tagũtherũkia? Aca, nĩ wagwa, nĩ wagwa. Ũngĩgũra oven yaku rĩ, Ĩna settings igĩrĩ. Nĩ ĩrĩ settings igĩrĩ, nĩguo? Yes. Nĩwonaga he handũ ĩkĩrĩtwo ũguo kanyamũ gaka igũrũ ũguo, na haha thĩ kangĩ ũũ, no he karĩa kena igũrũ peke yake, na warora hau wa wagwatikwo ka igũrũ peke yake rĩ, haha igũrũ nĩ harĩ tũraini tũkoragwo tũthiĩte ũguo tũ curves, tũhiũhaga tũkahana ready. Nĩ kũruga na mwaki ũcio wa hau tu. Wa igũrũ tu. Wa igũrũ tu. Ũcio nĩ gwĩtagwo broiling, na ĩteithagia rĩrĩa ũrenda brown kĩndũ igũrũ. Igũrũ na twenda gĩcue, nĩguo? Okay, sawa. Nĩndwanyita? Yes. At what temperature? Temperature yakwa ngũmĩkĩra 175, ndĩmĩhe ta ndagĩka ta 10. Okay. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V Smart, ride V Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kũigithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative, ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million, ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2, na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ busy wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora, wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩyonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station, kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Rĩu rĩ, gathondeke mũcere. Na mũcere tũkwĩtwo atĩa? Nĩ raisins rice. Raisin rice, eh? Yes. Raisin rice. Yes. Koguo ndenda ũndinangĩrie gĩtũngũrũ, Sawa. na gĩtũngũrũ kĩu ũtinangie stripes. Watinangia stripes rĩ, coke rĩu ũtinangie tũceke. Ndwanyita? Ĩ, ndanyita. Nyamũ tũnini tũnini, in short. Sawa. Nĩguo? Ĩ. Na nĩ ngũkorwo ngĩtinangia karati gakwa haha. Sawa. Tondũ mũcere tũratũrekera nginya kĩ? Nginya karati. Nginya karati. Ndwanyita? Ĩ. Ĩni. Tũnjĩe wĩna mĩaka 12 ũkĩrugaga. Yes, over. Nĩkĩ ũbaindĩte kĩhũthũ mũno kũruga, kana nĩkĩ wendete mũno kũruga? Signature yakwa rĩ, nĩ pies. Nĩ pies. Yeah, like apple pie, blueberry, pecan pie na brownie. No Icio cia kũbake. Na rĩu ũrugagĩra ha? Gwakwa nyũmba na rĩu outdoor events. Kana private chef. Korwo mũndũ abataire chef kũmũrugĩra. Yes. Mũcere mostly ũhĩaga wĩ wa white. Tiga oho indo ta pilau. Pilau. Kana No maita biryani. Maingĩ rĩ, mũcere ũĩkaine nĩ wa white. Koguo nĩguo mũcere waku wahĩa ndũkambie kuona tũnyamũ tũirũ kũrĩa Mũcere. Thĩinĩ rĩ, mũrendaga gwĩka atĩa? Gũcuria gĩtũngũrũ kana gũkĩ brown. Wendaga tu ũgagĩcweta o hanini, kĩaruta mũcamo ũcio wakĩo, ũgekĩra kĩrĩa ũrekĩra. Nĩguo? Sawa. O ũikarĩte o hau rĩ, ndũkĩngirĩtĩre kajinja kau Sawa. Na kagariki. Ciothe ũcikĩrĩte hamwe. Size nini kana nene? O tũnini. Sawa. Thamaki itũ ndaigua ta yahĩa. No ona ngĩenderea gĩkĩ ndingĩndekĩra karati ya tũkorwo twahĩa hĩa. Sawa. Ũngĩrora thamaki ĩyo rĩ, nĩ golden brown. Yes. Nĩtiguo? Na nĩ Na nginya hĩu. ũngĩmĩrorera mwena no ũkuona nĩ hĩ Nĩ hĩu. Nĩ hĩu. Ĩkĩra tũ raisins gũkũ thĩinĩ o tũnini. Ũguo. Na njoke njĩkĩre karia gaitũ. Ndĩrenda gwĩkĩra karia kaingĩ. O kanini tu. Ĩno nĩ fresh milk. Ĩyo nĩ fresh milk ndahũthĩra. He mũndũ wanjũririe kana angĩkorwo atarĩ na fresh milk nĩkĩ angĩkĩra. Arĩa mendete kamũcamo wa coconut no ĩkĩre coconut milk. Na ũngĩkorwo ndũrĩ na coconut milk na ndũrĩ na iria, ndũgĩkĩre tu maĩ. Ũndũ wa maũndũ maingĩ. Nĩguo? Ĩni. Ũkorwo ũtigĩrĩre nĩ ciahĩa wega. Coke ũhe maĩ mau makwa mauma nĩ ngũtherũkĩtie mauma mahiũ biũ. Sawa. Ĩĩ. Rĩu niĩ njĩkaga ũguo coka ngakoroga nĩguo indo icio ciothe ciĩ kũu thĩinĩ ciguane. Na kĩũria ngwendaga ũnjũrie ndũnanjũria, gũtĩire ũnjũrie. Gĩkĩ ndĩyũrie basi na ngũcokerie. Reke ngũrie. Reke njũrie atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩa gwĩkĩra iria rĩ nĩkĩ kana iria rĩkaga atĩa mũcere-inĩ? Ona ndiũĩ, ta njĩra. Ũtarakĩũria rĩu ũciagi nĩ ũkĩũĩ nĩkĩo ũtaroria. Aca. Iria rĩ, iria nĩ rĩteithagia iria hingo ciothe ũngĩruga na ona coconut rice ũngĩkanarora mũcere waku ona wahwa maĩ mothe ũtigagwo wĩ moist. Ĩ wĩna kawĩigũ. Oh, yeah. Ndũmaga atĩ ũkoma biũ atĩ kanua ũraigua. Nĩ ta ũraria ngano. Yani ũngĩkorwo wĩna irio citarĩ na stew rĩ, ndũngĩhota kũrĩa mũcere ũcio. No witũ nĩkĩo twekĩra karia tondũ ũngĩrora thamaki itũ ndĩrĩ na thubu. Ĩ, ndĩrĩ. Ũguo. Yes. Koguo ĩgũtigwo wĩna kamũice ĩyo ũguo nĩ ũkũhĩa wega tũrĩkĩ tũrĩo wega ũtakũmĩrwo nĩguo. Coke tũnyihĩrie mwaki. Njĩraga mũndũ ĩkĩra the most minimum minimum heat nĩguo. Njĩkĩte gacumbĩ, njĩkĩre gacumbĩ nĩguo ngunĩke. Gaka. Njĩkĩre gacumbĩ nĩguo ngunĩke. Gacumbĩ ngwĩraga wendaga ũkarugwo naguo ũkahĩa wega ndwekĩre cumbĩ irio igũrũ ci thani-inĩ ona ndagĩtarĩ nĩ aratũgiririe. Tũrĩa tũthondeke kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, kĩndũ gĩtagwo sunrise cocktail. Mocktail. Mocktail. Na wega nĩ kuga cocktail. Ndona warĩ mũrutwo mwega nĩ kuga cocktail. Cocktail na mocktail tofauti nĩ kĩ? Kwĩna ĩmwe cocktail rĩ, kwĩna types igĩrĩ cia cocktail actually. Kwĩna virgin na alcoholic. Kwĩna virgin na alcoholic. Na Virgin alcoholic. ndĩrĩ alcohol. Nĩ ko virgin cierĩ, he cocktail na mocktail. Mocktail. Wambaga gwĩkĩra kĩndũ kĩrĩa light kĩrathi-inĩ, kĩrĩa kĩritũ gĩgoka kĩ gĩbuatĩte nĩguo. Wanyita hau? Ĩ, ndanyita. Haya, na twĩna tũ ice cubes. Ĩ ndũgũthiaga interview ya wĩra? Ĩ ni savi na nĩ nyonire wĩra ũyũ nĩguo wĩra wa kũheana flyers. Kĩndũ kĩrĩa nderutĩte Kĩmiti thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ tũrĩithĩtie rĩ, ndĩrutĩte atĩrĩrĩ, ingĩgĩa thĩna wakwa ndingĩgũkora ngwĩre Kĩmiti nĩ ndagĩa thĩna, ngombera 10,000. Nĩ gũkaga kĩũndũ ta rĩu, for example, ũngĩona kaũndũ gakũhanĩkire rĩ na rũnyitanĩte na atumia itũra rĩ, nĩ kũngĩgũteithia. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Tũtwenda kũmĩnyua ĩ hehu wega. Sawa. Ũguo. Gaka soda gaitũ rĩ. Ngũrĩ ka mũcamo wa kĩ? Wa lemon. Kana kajuici gaka gaitũ ka macungwa. Tũgekĩra oho. Nĩkĩo tũrathondeka ĩtagwo atĩa? Sunrise mocktail. Ndona kĩrathiĩ sawa. Nĩ sunrise nĩ ũndũ wa colour kana? Nĩ ũndũ wa maita maingĩ ũngĩrora riũa rĩrĩa rĩkĩrise kũrĩa cindiuga kũset nĩkuo gũthũa. Yes. Rĩrĩ kiumĩra rĩkĩratha. Riũa rĩrĩa rĩraratha rĩ, ũkoraga ndutaga ka brightness kana kaũtheri keho, ũkona harĩa igũrũ hahana kayellow harĩa rĩramũrĩka na haha rĩrauma rĩ hana ta hathi hagĩtunĩhagĩrĩra. Ĩyo nĩ ĩtagwo kĩ? Sunrise. Wĩrona itũ nĩguo yahana, haha igũrũ nĩ red gũkũ thĩ, haha igũrũ nĩ yellow, gũkũ thĩ nĩ ta hathi hagĩtunĩhaga o ũrĩa riũa rĩrathaga. No ũngĩigua mũndũ akwĩra ĩtagwo sunset mocktail. Sunset nayo rĩ, rangi ũyũ mũtune rĩ nĩguo ũkoragwo wĩ igũrũ, naguo ũyũ wa yellow ũgakorwo wĩ kĩ? Wĩ thĩ. Wĩ thĩ. Twanyita? Haya. Nĩkĩ itanaruga rosemary ĩno harĩa maguta-inĩ ngĩkaranga indo iria ingĩ nĩ hĩndĩ ndamĩkĩra haha igũrũ nĩguo rice ĩyo rĩ infuse flavor ya rosemary. Wĩhũrĩre makobi. Kĩu nĩ wagĩa. Ndamenya nĩkĩo ũtakũra gĩtarũ nĩ ũramenya. No nĩ wega mwĩroreri nake kĩ akĩmenye harĩa mũciĩ. Nĩguo. Na nĩkĩo wona itanatũmĩra nginya ya powder tondũ ĩno ya harĩa mũgũnda-inĩ ĩkoragwo na flavor nyingĩ gũkĩra ĩyo ĩngĩ ya kĩ? Ya powder. Nĩguo. Ĩĩ. Ũgakunĩkĩria. Ũkunĩkĩria ũguo. Ũyũ no kũgemia thani tu. Na ndamĩgemia na mayonnaise. Ĩno nĩ mayonnaise ĩrĩa ĩ ready. Ĩno no ĩthiĩ jikoni ũyũ mũndũ athondekaga. Korwo ndũrĩ nayo no ũthondeke. No ũthondeke tiguo? Sinacaguĩ nĩ raisins. Icio ici tũragemia nacio. Ĩno nĩ parsley. Na mostly andũ mamĩtaga ndania ya mũbaranja. Mũbaranja nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩo matũmagĩra, nĩo mamĩtũmagĩra mũno. French. French nĩo mendete parsley. Ũngĩrora we nĩ njũĩ nĩ ũrugangĩte. Ũngĩrora cuisines nyingĩ cia French rĩ, ndwagaga parsley. Na twakinya harĩa twendete twĩragwo cirĩ kũhĩa citirĩ kĩ ndũĩ irĩ kũhĩa citirĩ tene. Oh. Na mwana mwega no no nda. Hau no wamenya mwana mwega no nda ĩna mũtwe mũnene. Na mũtwe mũnene. Ĩni mũtwe wĩ bata. Koguo tũkũu tũgĩcama nĩguo ũrute maxi harĩa ndagwa na harĩa ndakĩa harĩa gatiki ĩtiguo. Nĩ sawa. Aya tũgĩcame. Sawa. Wacigua atĩa? We ndiũĩ njuge kĩma. Ciĩna cama mũno. Biũ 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 biũ. Ĩni. Nĩ ha ndahĩtia? Ambe ũhe mahĩtia. Ndĩrona mahĩtia by the way. Tondũ rĩrĩ, this is the first time ndĩrarĩa thamaki ĩna parmesan cheese. Mostly parmesan ndĩte saladine kana pizza. Yes. Asante sana. Wĩka juice ndaigua warĩ ũhoro wa irio wĩka juice gakena gũkenia. Nĩ kega mũno. Cocktail ĩno rĩ. Gakuo. Ĩĩ gekuo. No nyende ũgĩthiĩ mũndũ ũmwe harĩa mũciĩ ndũgagĩthiĩ ũkĩhũragwo na mahiga magĩkũragia tũrakuonire na ndũngĩtũgeithia we koguo mageithie ũngĩtũmĩra kamera ĩno haha. Okay, first ndĩrenda kũgeithia ciana ciakwa Angel, Rehema na Byron. Secondly ndĩrenda kũgeithia my mom na my sisters Bombo na Rehema. My friends, colleagues, neighbors na arĩa othe mara watch show ĩno. Yes. Asante sana. Karibu. Ĩĩ. Mwĩroreri nĩ twakorwo tũkĩrĩkia tabarĩra itũ ya ũmũthĩ na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtindania na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ibindi tũkĩ ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ wathoma kaũndũ wĩ hau mũciĩ na ngwĩraga ũngĩenda gũka haha nĩguo ũkorwo ũkĩruga na ithuĩ nĩ harĩa mwena wa Facebook twĩtaga Irio to Gĩtheri kana mwena wa TikTok page twĩtaga bado Irio to Gĩtheri ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra hau no tũtigĩre namba yaku ya thimũ nĩguo twakorwo tũgĩkũhũrĩra twagwĩta kũndũ gũkũ gũkaruga na ithuĩ na niĩ mwenyewe ũngĩenda kũnjarĩria no ũthiĩ TikTok page yakwa nĩyo Chef Njogu Brian kana mwena wa Facebook nĩguo Wambui Brayo na ngagũcokeria ngatho tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ mũkorwo mũtwendete mũno na ithuĩ nĩ tũmwendete o nginya kiumia gĩũkĩte tindai na thayũ.